Orige tukamunyita ogeni muno thini wa tabarira ya Kimureni session ya Inoro TV muthenya umuthe tukadiriria horo wiki wathani wa matura na becha na hena nginya umwe witu aroiga ati ndari amenya kwaona gutire kwa itu karukungu ka mara karukungu akaigwe tu karukungu tu na turoria Wanjiku nake ri oiko turamuthamithia Wanjiku turamwita wa internet tunake no phenomenon tunura ugithuranaga ni Nima ni uri undu unyitithanagia kura yaku na kaundu kana atigania ngumuthura ni undu wa kuna nona na ngwiciria ni kwagirire riu mundu agithurwo ri akamba gukorwo ambite gwika tu maundu twiri tutatu thiini wa kuu kwani akoneka ati uyu nima uyu tungicoka nengerwo mbeca nyingaingi gukira ici ciake cia muhuko nikuhota kuruta tu maundu ni horo munene twina Daktari Stephen Gachie murutani Catholic na Tagaza University na ningi twina governor wa kuria Nyeri Muthuriti Mutahi Kahiga na twina maoni twabe twajiririe namo tuna mundu gwetwo Willy Mashosho na twirolagira kuria Afghan Koga good morning Jabasi Awera. They should be given money how they participated last time, like in Laikipia East, instead of tarmacking road like Mohoteto Kinaba Road, they bought tanks. Kameta bure. Maboi wage durai akoga guku county ito ya Kiambu party ya Roiro nimejaribu especially Githurai tutire turajiriria go feel thirikari ona no hede kugite gikoma Kenya na hau no to governor le twira kana riu thaici ka mwena kindu mwena ambia tondu kwina andu maroiga ati hihi kwa ina kigwatio murana maguru kuruta wira tondu president ndarehitite kurana na relationship gatagati-ini ka county government na national government niju ni gutwira Karajoa Ng'endo ni andika daya muno ha kauga hi Mike and Derito. Personally I don't know how much money allocated to my Nairobi county kitiake mwera and I don't want to know, because if I want, I can't know. What I want is development, is job opportunities, water availability, security, infrastructure. My Sonko is the governor that I voted for, but I have not seen yet any move in Nairobi, especially cleaning Nairobi and water availability. Although I understand the county was in a very high political environment, making it difficult to do anything, especially from politicians. Now Sonko has to didn't make wrong decision, but we hope. Anyway, waiting from the right 44. Zakarema inakawa niye due ya allocation ya county yako. I live in Kiambu and my home county is Nyandarua. Let me say devolution can be felt, though minute, simply because we seem to have devolved corruption, waiting for the new crop of governors to redeem the image. Mwalimu wa pipeline kauga ogorona he hadu thirikari igoto goithia ni county funds ni ta thirikari ete ciakanate itiragirira ma governors mwena wa uigerereki besa ithia kanjo ya rogotaga na ikerugamiriria ciathire ko ngwarauga kana aloria asithia ko kauga ciarutaga wira wa county yothe cikariha aruti a wira othe cikariha councillors na mayors na cikaigana county nyingi theu no uitagi wa mbeca ni mundu gwitwo MCA Mwalimu Mwangi wa Muthiora kauga great topic there Mike Njenga. In my Kiambu County the Auditor General is required. Akauga Waitito has allocated MCA's county vehicles including chase cars for RATS ararukumono haha ketusokere great topic there Mike Njenga. My friend ni Mwangi Muthiora rauga atiri great topic there Mike Njenga. In Kiambu County the Auditor General is required. Waitito has allocated MCA's county vehicles including chase cars for Mr. Gakuyo, who doesn't hold any known office. Besides, the governor has donated county ambulances to private hospitals in the county. All these are questions that need answers. Akauga, let's embrace social audits. That's the only way this county government can be put to task on accountability. Unekiabu. Derero kwena mudwari na gari ko. Cheska. Tokomo salia na governor baba
ntotwenda ugitusherere no akira tuli athuri ega muno tutikina uru ukatwaranirie mere ukatwaranirie ha wego thitangwo muno kurerwo for Mr. Gakuyu, who doesn't hold any known office. He has chase cars. He has chase cars. Ati imutoraga ginya kanitha. Ndagi agetuma ginya bisha na baba yetu. Frank Jegania lero era akaga tune pia Nairobi tuchekiwe Donholm hatuna barabara ukora baba yao tu. Nema fantastic roge. Fantastic roge. Hi Mike Ndirigo, Governor Kahiga, the plans he has to connect Nyandarua and Nyeri through Aberdare regions as the Wahome instructed. You know, fantastic. James Mutugi, good morning. Hashtag Kimori, I thank God for the new week. Nyandarua County for sure, despite of being marginalized, I don't see the work done. Though we have high hope in Governor Kimemia leadership, national government should involve itself in Nyandarua matter, because Nyandarua can feed Kenya if leaders are serious with our money. In this era, we should not be talking about roads problem, because that is a big problem in Nyandarua. Governor Pimo Shedoko Igate. From the financial year 2013-2014 to 2016-2017, the Senate allocated Kiambu County, the Senate allocated Kiambu County a total of 30.021 billion in both equitable share and conditional grants. While I will stand here and say the entire amount was used prudently, but as conditional grants, we have a state of the new art wing at Thika level 5, refurbishment of Gatundu Hospital, Reno unit coming up at Roiro, new wings almost complete at Tigoni, Ladi, Kikuyu and Kabete. At least how hena udumwega uradi nambere. Wageshwa washira Hi Tim Kimori from Edrasha Mitero Twikuomono tolia Governor Kahiga ohoro wake ni mai makuma badeas arame shiriatia nobia shiadirikari iria mare maigi mono Esau Junior morning Mike and Jabaya, where people talk of corruption and nepotism at the national level, but seriously devolution devolves the 2 minutes to Mashinani. I prefer devolved services but not devolved functions. Devolved services but not devolved function. Mauduma Mary ati corruption yarutiro thirikari nene ikirutwo maofisi macio manene igeukayo the trickle down ikireho county thirikari cia matora ni ohoro muritu muno Michael todo ohoro wa corruption ni ohoro wa mundu kiumbe. It is todo ugirora thirikari ya Kenya nigeretie muno gekira ethics commission volithire kuna ki notiga mundu arugamire kiroko kimwe uria na ngoro yake kana ni akwenda kweherera corruption ire ndugi tare turari uguo tubagete our guiding principles ni ithatu tukauga ithu turenda ukona uigirereki ukuria na waragania niguo waragania niguo transparency na andu anyire for the first time no maronire budget ni raliricirwo na rathi to the public nigetha mahote criticize mami critique marore hana uria twikirite no uria twikirite nigetha mahote gutu ino tondu niyo turarutira wira. Corruption ni murimu utonyete ginya mahende tariu ni undu wa ihoru muno reke inde mwere ati riria turagiginya na guthika ndagitari wa home wa Gakuru o thirikari ni yakwa ni ndirageire no undu wa kunyita andu marageragia gutuia riria turagiginya ni turenda guthondeka kabarabara gaguthie gwake haria agathie kuhurukio ndiracokia kuona ngireherwo bill ya milioni imwe ate ya maramu maitu na maramu maria maitu maumite kware itu makuwetwo ni lori citu riu ukona milioni ino ukarigo riu turario yari mathikoini. I'm telling you the truth. Riu turario uguo officers acio mari gicagi riu turaria na mafuti no ndambire gweka kindu gitagwo suspension tucirage riu tukirora ni atia tondu ndungialau gutuike ati riria andu mararira we nae ni hindi ukomete kundu kibanga urio nimekere nyure ngathiri tondu number 1 ni tule kware itu mara mararuta gwo kware itu but you see mabire magiteka advantage ati waziri ni mugeni kwa waziri de because ya mbere igirire
akiuria Maramu maumaga kwa kirohe Maramu ne gwetia twitagia ikuya gatatu akimenya ne kulima ne tuli kware hitu taitha tuinyeire kundu na marori agita akiuria kae kurathire ate juwe he tutianyitire wega agikiuga riu ri ni makigirwo gwitu na mambiriria hau wagwaite tu rori 10 tu na rori ici 10 tu ageire kure harori 10 cia Maramu tondu rori ni citu na kibokeri na kware ni itu na kware ni cia ile moire 10 okay nona rori ni citu kibokeri ni gitu no Maramu no twagire kure harori 10 bili ile okire ni 990 giri magana kenda ma 96 I can't pay rest assured deo digireha na dikari heo na ndira merire riu tukicira ciro cio yore gicagi na yore gicagi reke ndirage na inyuĩ reke tugie no horo cio wa kũnjiguithia tutangigethie atiriri teke tuku aya ari ni awathani waku kana ari previous regime ndwire unyina ndira inheritire workforce riu thĩinĩ wa workforce githĩ tio ndĩrakorire office ri nio uthiego no ko matũraga ũguo riu thutha wa kumarugamia ne ngoretwo ni andu aingi muno makajia ni urekire wega muno tondu andu aingi matuire matikareka uthie ikinya riu wengi utekete uria ni kahuro okirori ni na riu ndirangiuria ndi gavana ndondo ndarenda gukahurirwo ri we niki kiratuma urituhie muturire na no nyende kugweta njugi atiriri county zitirendeire thie na mbere angikorwo ithuĩ ngoro-inĩ citũ tutikuiganĩra na kĩrĩa twĩ nakĩo wakorwo nĩ mũcara wĩnaguo ũrĩa ũraheo indo iria ciothe wĩnacio icio nocio ũiganĩre nacio tondu riu ri waga kuiganĩra utukage ati kiria kia muingi kiri haria ndukareka gikinyeri na nikio kuona ati rĩngĩ mbeca nĩ ikwarũkĩtwo kundu itaranindwo nigetha mundu one gĩa gwĩka ũrĩa ũguo tukiuga tuthaithane na tuũrie andũ aitũ na no ngirĩte kwĩra andũ a Nyeri na aruti a wĩra arĩa nĩngĩaga na mĩcemanio kaingĩ mũno nao direct engagement ndiendaga gũtũmana nyenda ngaikara thĩ nao ngamaririkania ũndũ ũyũ ũmwe kĩndũ kĩrĩa thĩ ĩno ũtaga ũtunywo within 50 years no kaburi gaku ukiamba gutunyo no ni miaka 52 tondu wekinya mwaka wa 51 madigago mai kuririkana ni waihura ni makahanda irigo at the end of the day ono ngithio thino yothe negituika yaku ri gukinya hinde yaku ya guthie to ndagitari murata wakwa arathire ri nduri kindu thiaga nakio in fact ona tare ngirora twa forcirwo guthie tukimuthika twambe twakire ithanduku tondu riakio riari ria goro turiakire na turikorogere ritigoke kurutwo koyuo it tells you atirere thino gutire kindu kire giaku ugatwara kundu iganiro uguo ri corruption yo aliria ngoro yaku tondu ono ngiohwo uri mundu corrupt ndure cenjia njenga tutathi kuri ndagitari he kaundu wa gweta uhoro wa ugukorwo ri different ate tondu gwi kundu kwiragwo guitagwo ngumba nure hotaga guthi itondu kaigua ati warora handu haria na ititwo Maramu rori 10 maiko hatire wakora miriri gaititwo kanyamu kaigano ijigire wacoka gwako kuria ndwaga no muno maraita ungiita ati nyaigi cigana ugu icoke ciuke itamburukio ni anake endiguaga mundu ro heagwo wira no nginya hebia cia mai na ciaga gakindiri getagwo ate kamondi karora gao kakinoga governor nuko we different ni gwera kuga atiriri na kuria gugwitwo Maramu thiko iria ngoretwo wabichirie nginya ikaria Nyeri ni moe namba yako ikoragwo na everybody wahurira thimu ni nditumanaga ni njukaga heana example mithenya tare mingi kuri muthuri turahete wira wa guthinga marima Nyeri town ndi wabichi twahuririo thimu tukirwa atiriri ai goko no tiri urekirwo I went there ni ndoire maguru na tugithie nginya kuri na tugiconfirm niguo aita tiri ndagwa ni Maramu maitagwo makarorwo tukimwita na tugetare engineer ni twirwo atiriri niguo kwagire kurutwo wira clear leo nake akiuga agikigeria kwigwatia aruti akia wira no umane atiriri ne gwagithondekirwo na tukiwithdraw nyamu yo na kiambiririo ringi na gwithondekwo wega nie ne gwenda kugweta njuge ati ndi mundu wendete gukorwo maguru na nyendete gukorwo kuri wananchi koguo mundu wothe wa Nyeri angiona handu wira heanite uri wa county utarekwo wega tiga utindo kinoga urira thimu ni kwirehe ngereheho wiki taigire I think a week ago ndirathire ndiretirwo ni mundu ati ni
ngari yake nĩ oho na iria ciuma hakuhĩ nacio na yake itinoho. I went there myself. Githi ngikora nĩ mane ngari yo yarĩ njohe no ici ingĩ cimĩthiũrũrũkĩirie ti njohe na ithirĩte. Rĩu ngĩgĩta na ngiuga atĩrĩ nĩ ndarĩrio wega ndeto ici tondũ nĩ haroneka harĩ na kĩ. Koguo niĩ ndĩ mũndũ hands on the practical and believe it no horo cio wa gũikara wa bici nyendete gũthiĩ hau. Koguo ngũcokerie kĩũria ngwĩre atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ ndemwĩre njũ nĩ ngatonya kũu niĩ ndĩonere na maitho makwa. Harĩ mũndũ o wa Nyeri rauga please tell Be Mean Kyala please tell the governor we need a hotline number that we can contact when one can't be given the services in the referral hospital. Nĩ maracokera mũno referral hospital. He has no idea of how we really suffer. No ndĩmũhe namba yakwa ũcio ũmwĩre nĩ 0722 38 30 47 0722 38 30 47. Angĩage no ahũre nge 0716 325 916. ĩyo nayo no yakwa. Ahũrĩre nĩ ngũigua na nĩ ngũmenya na rĩu ona tũkiuma ngũthiĩ direct PGH. Kwagĩa na maũndũ na nĩndarigwo nĩ marĩkũ mau tondũ angĩkorwo andũ nĩ maracabarĩ na thibitarĩ ndĩciragia already ona ũtakinyĩte kuo nĩ ũgũcabaga uma na mathĩna ũgĩthiĩ thibitarĩ ũngĩgĩthiĩ kuongererwo mathĩna mangĩ atĩa thibitarĩ na no aigua atĩ hau nja hena chemist. My uncle no garoga my uncle broke his hand, took him there, no one to attend. They sent us to that chemist outside Nyamashaki or Alazo Hospital angoje shift ingine the next shift at the igire. Ndĩrenda gũkũpromise atĩrĩrĩ sure no agethira tũrathiĩ PGH. Rest assured PGH took somebody who had fallen with a boda at around 7 p.m. Only one doctor in the whole hospital, so all cases in outpatient are handled in casualty, no one to handle the emergency. I saw others complain too and had to call someone to come help. Negwera kugweta jige challenge imwe tukoretwo na thĩinĩ wa county nĩ atĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa masainaga nyamũ ĩtagwo CBA nĩ harĩ clause mekĩrire ndĩrona gĩtũhatĩrĩria ta rĩu current tũraria Nyeri kwĩna marĩgĩtarĩ 53 marĩ thĩinĩ wa gĩthomo further advancement. Nĩ tũramarĩha mũcara wa kĩndũ mirioni 220 per year, but they are not serving us. Ũngĩrora katiba yugĩte atĩrĩrĩ training nĩ national function yagĩrĩire gũtake over nĩ national government. Koguo marĩgĩtarĩ maya marĩkia ku apply na nĩ ndagĩtarĩ nĩ oge koguo gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩhoya gũthiĩ gũthoma gũthiĩ mathiĩ moyo na matuĩka nĩ magũthiĩ rĩu universities across the country. Gap ĩno yatigwo ya 53 mbeca iria tũramarĩha twagĩrĩire tũrekwo cikare county akorwo arĩa marĩ mĩaka 3 tũkandĩka ndagĩtarĩ kũruta wĩra mĩaka 3 agacoka ũrĩa tondũ rĩu ũrĩa nake agĩrĩire take over nĩ national government ĩmũrĩhe mũcara arĩ training. No nona rĩu current tiguo kũrathi na tũkũgeria kwanjitĩte na nĩgũtindĩkana na ũndũ ũcio thĩinĩ wa council of governors nĩgetha once ndagĩtarĩ mathiĩ training rĩ tũtige gũtigwo na marima maya rĩu ũraigua makĩgwetwo tondũ twĩnao no rĩu marĩ training about 53 of them. Rĩu acio korwo nĩ nengerwo mbeca icio oke mangĩ ingĩgakorwo na marĩgĩtarĩ mangĩ 53 maraserve the county. Koguo kwĩna ka problem kau no nĩ tũgũkĩgeria na arĩa twĩnao to ensure nĩ mararuta wĩra ta rĩu hau marauga outpatient there is harĩ ndagĩtarĩ ũmwe ũkoretwo arĩ very good out emergencies agĩtũteithĩrĩria na no tũgũkĩgeria kũmuongerera na kũmwĩkĩra hinya reke wananchi mamenye atĩ tũkiuma haha tũgũthiĩ PGH tũtingĩenda kũigua maũndũ mau tũraigua nĩ maingĩha mũno. Ndagĩtarĩ he mũndũ haha waria kiugo kĩnene mũno aletwo Esau Kĩoni Junior kauga people talk of corruption and nepotism at the national level, but seriously, devolution devolved the two menaces. Tukuru wake no horo wa corruption. Taru uraigu ati modu nyokile. Na nekele roke kuo asoka ukawetia gimana keda man 99 ati atigeti osirigi mwakinye million. Thank you mono. Na gwiciria
hari kiru taigwa governor address to darora danyitania corruption na wastage to darora magana kenda iretio county-ini ogora magana kenda igigura dawa cigana oku arero challenge ya the PGH koguo ndona address corruption ona irathie 11 stream irathie PGH ekora kugura dawa arimwe gampathize na my friend the governor Todo arathi gira twitaga deep dive nena meri maybe ona gigite mweri wa office ago kaiketio depend no mujakani yake gutufera akunywa mai na ndaiwa how passionate are na kuhurana na orosho to corruption ithuothe tuli Kenya tugenda kugania Kenya na devolution ni kuga ona tene corruption yetu ile kuo so it's how we handle na nini na advantage imwe ne ndathire inauguration yake na ndathikirie agenda yake gionani alina agenda very ya health which with time you'll be able to address those issues giwa agenda yake ya agriculture giwa agenda yake ya finance na uria agukuria revenue kuma haria tuli kinya haria akwende kinye nĩndaiguire agenda yake ya infrastructure ngwĩciria ona kĩrauga his work is cut na nĩoĩ gũcio nĩkĩo ageragia kũhe andũ anye na kaingĩ andũ anye tũgathikagĩrĩria kinya ona Kenya tondũ wa Kenya garutithomaga na tũthikagĩrĩria no tũkoragwo andũ a mbere kuga kĩna hatirĩ ona ũkorwo ũcio nĩ warĩtio handũ hangĩ nĩ arĩtie ũhoro wa maĩ na energy I think when he was doing his adonire kile kagenirie muno ni athii uhoro wa efficiency na service delivery akaundu very critical ndaigwire agweta akiuhoro wa citizenry participation atethrikari yake ukoro ikiurio wa itherero ni ati akwenda gwikirwo tondu wajikoda na umaiguite na ndoni ari very passionate na technology yari ti uhoro wa technology acukaga thi hari education gwiciria tugigeria ko focus na agenda yake no tukorwo kinya tukimohwa positive critique tondu wako tukibuild uria rauga ni agutwikira koguo ndarora maundu macio mothe na ndarora riu kaundu kau karehwo ni ka corruption ndiona kari hari part of what is saying about efficiency na kugiria wastage to tugaga thirikari cia county ona thirikari nene kina kiria kingi almost 20% kiuraga na wastage teru tukona beja to ugirora ngiri magana kenda macio gavana rauga ndakuri hari magigura panano cigana you know if you look at from there tawicirie ule kura kihaikaga na kumbere ngiri magana kenda igire arutani igana no kone sub county itu ya Mukuruni so I think it's a good move na it's very sad to twina andu mari thirikari-ini marare muno guceria mageciria ni business as usual mageciria ati wira wao no kure mbeca cia waitherero and it's very sad koguo toguo gavana uga Michael Jega kihonia ni mundu iganire na kiria rona thithina yake na gikundu ngihota ri inuka he kaundu wa gweta technology ndio maybe tugicoka na go understand ona governor amutegeire ho ndera gote Safaricom ni twaite fiber kundu guothe ndagirie kuyuria tiriri ndonia ministry ya migunda kuhetukira ndagitari Muraguri makiuga ati uhoro wigie titles riu ni uhoro wigie online na on net hihi ni atia na technology igituika involved hari wastage igutuika ati ni kuramenyeka maundu mamwe ta macio no ni johi ndio tugekeria tugicoka ri ucokie niguo ucokerie mundu wetwe Fantas uri roria mivango yaku ya go connect Nyandarua na Nyeri na no tukurania atiri ndagitari ni atia tugugika riu thiini wa matura maya tureta tuthu makorwo manyitithanitio intercounty commerce ati tutira gukira gutwara andu aku training Kilifi na ohaha Nyandarua he handu ungithie umatware ona kunyere mekawaidekere kunyere kuri omika na Laikipia leta barira yake mune tuikerie tugicoka ne tuko tugitiriha tugicokagia ciuria turona na no muthina mbere na gutu goria ciuria no drone ingĩ cikĩingira tuikerie tucoke kaida gatari kunene.